kuuragwo cigana ni cigana. Aikari a Mutoho ni maiganitie gutengerio tuku kuhurwo na gufuru ni mikora iria maruga itindaga imanga na riu kironda gia kwagithio thayo kirahakwo cumbi ni kuuragwo kwa mundurume umwe. Ithue turehoya thirikari iria guka ituteithie nigetha athuri aitu magaruruke njohi ithire nigetha tugatiga gutigwo turi anini turi andigwa tahora mbica ndigitwo ona ndireketie guciara. Kanini na kanene maumirite barabara na kururugana makienda kumenya uhaguku wa ugitiri ugakinya muthiari ituraini riao. Makiuga uhaguku uyu uracungiririo ni uhuthiri wa dawa cia kulevya ni amwe a aikari. Koguo ithuĩ tũrehotora twĩ ta aikari tukauga atiriri njohi ĩyo ya canga nĩ twamirega na ndĩgũcoka kwendio kũndũ kũrĩkũ na acio nao mendagia bangi gũkũ matigũcoka kũmĩka atĩa na tũkwenda kũmenya acio mendagia na nĩ makoragwo na ũmĩrĩru mũno wa kwendia rĩ makoragwo me agent ya nĩ acio mamarekagĩrĩria mamenderie bangi tũtiũĩ nyuagwo kũ wonaga andũ anini gũkũ nginya kwĩyoga matihotaga kwĩyoga nĩ ũndũ wa bangi rĩu ithuĩ kĩrĩa tũrĩragĩra bangi ĩrĩa thũkũrĩa yendagio tondu ona merwo maubũrane mũno kĩrĩa gĩthũkagia gũkũ tondu andũ othe nĩ ma relatives ukaigua ũcio nĩ wa tata nĩ wa mama anga what rĩu ona ũngĩkinyĩra ndũngĩteithia. Kiumia kĩhĩtũku mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ mwendia wa marigu nĩ eriga kũragwo nĩ arĩa kwĩrĩkanĩte nĩ athiriti ake hakuhĩ na thutha ũcio magĩikio mwĩrĩ wake rũĩ. Mamũthunyĩte magana kenda rĩa mbere na thimũ na banga na makĩmũrũ makĩara nĩ anake na no andũ a gũkũ tariũ ũcio ũmwe ũracinirwo ha ahikanĩtie gwitũ ahikĩtie my cousin na akora mũndũ ũcio ũroragirwo nĩ guka witũ. Ũtuĩria wekwo nĩ kuonekanirie atĩ mũndũ ũcio nĩ kũragwo oragĩtwo na agĩcoka akĩyumĩria mũndũ ũmwe na agĩũka akĩanĩrĩra na akiuga andũ arĩa marutire wĩra ũcio nao wa kũraga mũthuri ũcio. Aikari a gũkũ maugĩte makoretwo magĩkaĩra maabitha a ũgitĩri hamwe na atongoria a wathani wa matũra na gũtirĩ makinya ma kĩwatho makinyũkagia. Cibũ munini wa cibũ na thigari cia cibũ makĩmũrĩkwo nĩ kũmenyera gwĩtia maki matanamba gũtungatĩra mũingĩ. Ndathiĩ kũrĩa ndathiire kana ndona cibũ anjĩrire life no nginya ingĩcoka mũhuko ndathiĩ gũtwara riboti no aranjĩra ndamukorete mũrĩu aranjĩra ũhoro wa gũcoka mũhuko rĩu ndeka mathabu ngona maũndũ mangĩ na mangĩ maroka makarehe thĩna niĩ hakwa ndĩratuĩte thutha wa kũnyita mwanake ũcio ndĩmũhũre no handũ ha kũmũhũra ndĩrarĩrio nĩ mũndũ ũngĩ aranjĩra tigana nake wega nĩ kũmũneana gwĩ thirikari nĩ thirikari ndĩramũnengera gwĩ thirikari ĩrĩkũ kwaria ma. Ũgitĩri wa mbere wĩna thĩna ona gũkĩendagio njohi nĩ tondũ njohi ĩno twathiĩ kũhũrana nayo rĩ oneo makinyagia riboti mbere makaheo kĩgai ciana citũ igĩkua nĩ njohi. Ndeto ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũtindĩkwo nginya kũrĩ county commissioner wa Murang'a aikari marĩ na mwĩhoko wa gũcokereria kwa ũgitĩri. In course of this week nego make sure thĩinĩ wa office ya county commissioner kũrĩa Murang'a nitapeana hiyo report na peana report hiyo kũringana na ũrĩa kũrĩ na nĩ tũkũmenya na twĩna county commissioner ũrĩa tũkũĩka na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ njohi ĩyo nĩ yaninũka na bangi ĩyo nĩ yehera thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 gũtigĩte aingĩ matarĩ na mawĩra na gũkĩrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩmwe gĩgĩkũra ũkombo-inĩ wa dawa cia kulevya iria imatindĩkaga kũiya mone mbeca cia gũcigũra. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo John Carlton Njohi. Athuri aitũ wanyita na tarĩu ona mũthenya ũrĩa tuma naiguo mũcemanio okire